Mihang'o ya uhandi wa miti mutitu-ini wa Kieni ni wambiriirie kuria Makiria ma Arimi ngirinya matacukite ikinya ria kuhanda miti mutitu-ini uyu igeri-ini ria gucokereria riri wa mutitu ucio kuona wambiriirie kwanangwo miaka 20 mihituku. Njukite guku kuhanda miti ni undu wa thina uria tukoretwo naguo wa kwaga mbura na riu tuona uria tuonete thina tugeciria tungihanda miti nigetha mbura icoke bururi witu nigetha ng'aragu ithire tuhote guthomithi ciana na tuhote ona ithuĩ kuhuna nda. Akiaria hindi ya mihang'o iyo Caroline Njeru uria urugamiriire mutitu ucio ni athingatite aikari akuo kuhimbiria na kinyi uhandi wa miti kaingi niguo gutigirira njui ni ciacokereria undu umwe na riri wa mutitu ucio. Here we are planting around 200,000 seedlings, which totals up to around 100 hectares. Arimi acio ni makenereire gukuruhanio kwao hari uhandi wa miti no makiuga riu maratengerania na mbura iria irathie na mbere na kura niguo ndikorire thi. Makite muno ni undu wa mititu kuhuka gucinwo makara mbao na riu nikio twirutaniirie kuhanda miti. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.